Nĩngatho nĩtwagicokereria tũmũrĩke maũndũ makĩgemainie na mĩciĩ mĩikarĩre makĩria ũreri wa ciana kuma kũrĩ aciari kana haha ciana nĩikĩhingĩte ciĩ mĩciĩ-inĩ na no nginya tũrehe harmony kana kũiguithanĩria gatagatĩ ka ũreri wa ciana kuma kũrĩ mũciari. Koguo haha nĩtũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ disciplinary actions cia kuma kũrĩ aciari ona mũrerere wa ciana, nĩ tondũ njiguaga kũrĩ mĩrere ĩtiganĩte, mĩrerere ya ciana nĩ ĩtiganĩte na ici ibundithagio nĩ atarani ta ũrĩa tũkĩrĩ nake thĩinĩ wa studio, na ti ũngĩ nĩ mũtarani Faith. Karibu sana na nĩtwakena kũnyitanĩra hamwe nawe. Geithia mwĩroreri witũ tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ndereti. Thank you. No hana wega mũno. Thank you so much. It's the glory of the Lord. Amen. Nĩ wega mwĩroreri witũ kĩroko kĩega tũkanyiha mũno tũgacokia ngatho nĩũndũ wa kuoya ihinda rĩaku nĩgetha tũthikĩrĩrie no twĩrorere. Karibu sana. Yes. Asante. Nũramũra marĩtwa. Njĩtagwo Faith Nduta wa Kĩmani, ndĩ mũtarani na ndĩ mũrathime na talent ingĩ nyingĩ no nduĩke cake matroni gwanyu kana gwaku, nĩ ndutaga wĩra wa ũtarani, no nduĩke MC na mangĩ maingĩ. Yes. Ndũinaga thauti ĩyo kĩrĩ ya ũini. I can entertain. Yes. Wow. Asante na nĩtwakena kũnyitanĩra hamwe nawe. Tuonire kwagĩrĩire tũkorwo tũkĩrehe kĩhonia thĩinĩ wa mĩciĩ. Njiguaga ũreri nĩ tofauti. Kũrĩ aciari mahũthagĩra action iria cia ndangĩrĩka nĩwe kuga tu nĩwe kũiguĩterwo, na nĩ kũrĩ kũrĩa gwa kwaranĩria na mwana, na rĩu tondũ me mĩciĩ-rĩ nĩkĩo tuonire ihinda rĩrĩ rĩagĩrĩire ũtũtarĩrie nĩgetha tũmarĩrie. Yes. Naguo ihinda rĩrĩ tũkũbatara twarĩrie mũciari, twarĩrie nginya ciana iria ciĩ mũciĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarabatara kwarĩrio. Mũthenya wa ũmũthĩ no twende kwarĩria mũciari tũmwĩre atĩrĩrĩ, mũciari gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkorwo wĩna ihinda na ciana ciaku, tondũ we nĩwe role model ya ciana ciaku, we nĩwe mwarimũ wa mbere harĩ ciana ciaku, we nĩwe mũhunjia wa mbere harĩ ciana ciaku, na we nĩwe mũhoeri wa ciana ciaku. You are the intercessor wa ciana ciaku. Koguo mawĩra macio mothe kana jukumu icio ciothe ta mũciari wĩnacio no cirutĩte, ona mwana agĩcoka gũthiĩ na kũu nja kũrĩ mũrutani kana gũtũngana na andũ angĩ, nĩ egũkorwo arĩ mũndũ mũharĩrĩrie na mũndũ ũraikara ũrĩa kwagĩrĩire. Yes. Asante sana. Koguo ihinda ta rĩrĩ nĩrĩo aciari mabatiĩ gũkorwo magĩthondeka kanya kega na ciana tondũ ikĩrĩ mĩciĩ. Yes. Kũmataũkwo. Haya, tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũreri wa ciana-rĩ, njiguaga nĩ kũrĩ mĩthemba. No ũtũtarĩrie mĩthemba ya ũreri kana ya ciana? Ya ũreri ona ya ciana nĩgetha tũtaũkwo, tondũ nĩwiguaga mũciari arauga kana gaka nĩ karia, gaka ti karia, gaka nĩ gakiri. Aya, ũyũ ngwĩka atĩa? Ngeretie kũmwarĩria. Nĩ kuga nĩ kũrĩ mĩthemba ya ciana. Twambĩrĩrie na ciana. One ciana nacio-rĩ, mũndũ ndamenyaga ciana ciake citarĩ ciraneneha. Twana kuma age ya 2 to 3 years ndumenyaga kana gaka nũ kana kana gaka kahana atĩa. No kana kambĩrĩria gũkũra gathiĩ kuma age ya 6 7 tiho kambagĩrĩria kũingĩra 1 ũkaigua ũkona kangi ona rĩrĩa mararugania nĩ maruganagia metaga karũngũ, uga nĩ tũthiĩ tũgathake karũngũ. Ũgakora rĩrĩa mathiĩ gũthaka twana tũu nĩ twebanga tuo twenyewe. Kũrĩ kana karĩa koyaga jukumu ya gũtuĩka mami, gwĩ kangĩ koyaga jukumu ya gũtuĩka baba, gwĩ kangĩ gakoragwo ko nĩ kamwarimũ harĩa karũngũ-inĩ kau ko karatuĩka kamwarimũ, gwĩ kangĩ kendaga gũtuĩka kitchen all the time. Tũu nĩ tuo rĩu tũ chef tũkũraga tũgakũra tũrĩ tũ chef. Kana ũgĩtũrorera kuma harĩa thĩ twambagĩrĩria kwĩbanga tuo twenyewe. Na kana rĩrĩa ge kanini, thaa icio ge kanini kuma age ya 1 to 7 years nĩho ũngĩhota gũkarĩria ũkere ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ, ndwagĩrĩirwo nĩ kũrĩa gĩkĩ, ndwagĩrĩirwo nĩ gũthaka tũmĩthako tũtũ, tondũ kũrĩ tũngĩ ũkoraga nginya nĩ tũteire mbaũ, nĩ kahĩ no karathaka rũru-inĩ ya mũtumia, karauga rĩrĩa kwenda gũtuĩka mam, gaka nako nĩ kairĩtu karenda gũtuĩka baba, gakerwo ĩhĩ we wagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka dadi, we wagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka mam. Haya, twana tũu twathiĩ cukuru rĩu ningĩ tũrĩ cukuru ũrĩa tũthomire kuma kũrĩ wewe
hakoragwo ari murigo he mwarimu kana uhuthu hari mwarimu tondu kuringana na muikaranitie na kana kau uria karutite uria konetie uria wega kurorete gagakuona uria wikagira uria karagiria uria thambagia indo uria rugaga akoragwo gakuite maundu macio mothe koguo ni kuga atiriri kwina personalities ngurani hari ciana yes ena personalities arafu ciana ciaku ititukanagia ciothe tari for example ciana kuma first born tuge for example ngwina ciana inya ciana icio inya itikoragwo cihanaine o mwana ari na personality wake uria ungi ari na personality wake kuri wendete kuruga kuri utendete gwika undu kuri wendete wira wakorwo ningi ni guthambia kuruta tuwira twa moko kuri nake wendete okorwo ni metha-ini wendaga kuthondeka metha-ini hari araikara kuri nake wendaga guikara oro uguo ndari undu wendaga niguo endaga guikara oro uguo na riu nake ndendaga gwitikirio aikare uguo kana kwirorerwo aikare uguo ni wagirirwo ni kumusukuma na kumwariria muno makiria nigetha agathia timite na yangi. Asante sana. Yes. Ugu ni kuga muciari ni kuri maundu afati gukorwo akimenya and especially personalities ici akamenya Muthoni ni mwaria kama uti mwaria nigetha mwikiraini wa maundu ri hakaga gukorwo na ngucanio. Yes. Ukamathoma we mwenyewe ta muciari wao ugakorwo kiuga tari okorwo ni kairitu gaku for example ni tuge wina kairitu getagwo Muthoni ni uramenya Muthoni endete ona Muthoni wa muti go ni uyu ri gwika Muthoni wa mutiga haria hari indo ni eguthambia indo na ikoro ci theru Njeri wa mutiga aruge ni ekuruga no rikora irio hiu kuri urira athie wira wanja ariruta wira ucio wagirire riu wewe muciari ni we mathomaga ukamamenya no ukamataukwo na nigetha ona akorwo ni kuma collect ugathie ma collectite ugathie maudite we you are the creator muciari ni we ukoragwo wi creator ni wo thiaga umuldite mwana wako samaki mkunje akiwa bichi kana uria mugikuyo igaga muti urungagwo utanakura riu kana kari ungiaga gukarungira haria ge kanini anene handarungikaga aikaraga riu o uria wa mufundithirie kana uria onire niguo agirirwo ni guikara uguo niguo aikaraga riu kana kuma standard 1 kuma mwaka wa mbere kinya mwaka wa mugwanja nigetha goke kuingira standard 1 riu mukoro mutire nako all the time most of the time kena mwarimu wewe na mathaa manini muno na kana kau riu hau niho kana kambagiriria kumbirwo na kurungwo na ufatie wikete ta muciari tondu tukirora thiine wa maretwo millennial parenting ya ciari amararira akiriu ukarora setup uri hana ukarora mahinda uri mahana murutire wa mawira naguo na ukorwo wa economy naguo ukorwo kiambatira na urona muciari ono nginya kimethere afatire gwika atia muciari afatirite ni gucaria time because there is no other way ugika ndungirererwo mwana ni mundu ati urererwo urikirio ati gutwike riwe tondu wina muiritu wa wira tondu that is what we do tari ugiuka guku githi nditigire ciana ciakwa na muiritu wa wira kana ringi wa mutiga ndikia kana ringi wa mutigira neighbor kana muciĩ kwanyu there you are kana ringi riu mutwarite tari for example thukuru ihingagwo agimaka mahanyukia gwa susu wao we ugaikara uguo wi wiki in fact wagirirwo ni kugeria ona hindi no riu meguku handu ha kumainukia muci ni hingo agirirwo ni gukorwo mari guku nigetha nawe ucarie kahinda ona akono ithaa rimwe ndina mona akorwo turi andike na ni turutaga wira mawabici ndungiaga kahinda ona kana ona akorwo ni 30 minutes reke riria utari wira riria wi muci ukagiaga kahinda na ciana ciaku ugaciariria ukamarora uria mararuta wira ukarora mikire ya maundu ona meciririe ya maundu nigetha ukahota kuma collect nigetha ukahota kumauda remember we ni role model ya ciana ciaku na niho ndakwira before mwana waku oime na kuuja agakorane na mwarimu agakorane na muhunjia ri agakorane na muratari reke akiuma gwaku akoro oima gwaku oye ginya kuhoya ti guthie kubundithio kuhoya ni oyi kuhoya ni guthie kuongongererwo ni oyi kuruga ti guthie kwambiriria kuonio kuruga kuma haria kiambiriria ni oyi tondu ni guthie arathie kuongerera no toria uiguaga mugikuyu akiuga njuguma njega yumaga ikuriro mwana angikoro atari murute ni aciari
mwana angikorwo kuria mucii kwao matathomanite na ciana iria ingi magateithania meciria athie na kuunja nikuo uiguaga nginya muthweri oigire asiyefunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu na agithomithio ni ulimwengu ni ugwati muno makiria tondu agugithomithio maundu maingi mega na thomithio nginya moru. Asante. Nirageithio ni mutarani ugwitwo Monica Karoji arauga ngugeithie muno. Ndageithika muno wa Karoji. Nena kiuria kiega haha kana aciari ni mabatie gukorwo magikuruhania ciana makorwo magithoma maundu ma biacara angikone ni ngoragwo handu weta kaundu nyonaga kega na hindi ukona kana kauma ni kanini na niko karatumwo mbeca niko karahinguraga safe account yani kabia kario kanini ni wega muno kubundithia mwana waku uria wikaga na nikio uraigua tukiuga atiriri na tugacokera ni wega kugiaga mahinda na ciana ciaku tondu we ni we role model wa ciana ciaku mwana waku kamonia maundu maria mothe agiri we wikaga ni urugaga muonie kuruga ni uhuraga nguo muonie kuhura nguo ni uhoyaga muonie ni kuhoyagwo muonie ni guthomagwo ibuku ria Ngai muonie ni kurutagwo muhothi nikio nginya twiragwo ona mwana waku agithie kanithari rani kumuheaga muhothi ukamuheaga na ukamwira uthie urute muhothi ukamwira kanitha ni kurutagwo nginya gicunje gia 10 nigetha ndakanekore arerwo ringi ni mundu uramwira na akamwira na njira iria tagirie tondu ni urekora ni urakorana na hunjia a mathara agakorwo ekuruta mwana waku maundu maria matekete atia matagirire riu ni wega we akiuma kuria mucii oime muhariririe uhoro wa biashara naguo gutire kindu kiega ta kubundithia mwana waku uria wikaga tutingeiganira wabici Muthoni ithuothe na ona korwo no tukiiganire wabici ri wabici wira ni uthiaga okaga ithio na taru gutiragite na kiundu kinguki gia corona na kirathie miaka iganona ta wiyurie mundu uri utari wathoma kindu kingi kana utari wecirio ndungi eciragio horo wa wabici ri arari na ihinda riritu na munagani no mundu utareciragia kana utabesete kana focus yake itari o wabici ukoragwo ni oi no thie njige matharu haria na nyendie na mario no njige gatuka no thie na hurire andu nguo no thie handu na ndute wira wa nyumba na tukoro tukiria na tukinywa tondu at the end of the day ni ku earn at the end of the day ni mugati ukwendaga kurehe metha iguru na mbeca Muthoni ri itiandikaga ciumire ku uri othire ahata kanju atinda agituhatira Nairobi barabara uri othire athambia nginya cioro no uri othire aruta wira wa wabici ya president mbeca icio itiandikaga ciaigirirwo ha metha-ini cirirutwo mawira mega koguo ni wega kubundithia mwana kando na ibuku kando na gukorwo no eciragia uhoro wa wabici kando eciragia gukorwo we endagwo gukorwo ari ndagitari endaga gukorwo ari secretary ni wega kubundithia mwana kaundu kangi ga gwika. Yes, asante sana tuthiete wega muno makiria koguo Monica geitheka na ni ngatho muno. Haya uhoro hakinya ni ureri riu tuke turore uhoro wigie aciari no ria mararerera ciana ri ni njigua kuri mirerere tofauti na ni kuri mirerere njiguaga ni yako igioterwo muciari niwe gutua matua na matua marumu ta tutaririe nigetha tumenye ni ureri uriku mwega thiini wa ureri ni wa ciana ureri ucio wa muciari uteragwo ri ti ureri mwega ni ngienda gu collect muciari ucio tendaga kwirwo tendaga kuigua gutire kindu kiega ta guthikiriria ungienda nawe guthikagiririo ri onawe sometimes twikaga wa guthikiriria mwana ucio no akorwo agikwira undu na nduramuthikiriria arathie gukwira ukamutiganiria no undu uri arakwira ni undu wa bata muno for example he kana njiriga gwika counseling okaga gakera mamu wao ni ndirenda gucenjio thukuru gakorirwo kaingira form 1 kaingira form 1 maundu maria gakoranire na mo cukuru ri gakoranire na maundu matari mega ni wi kwina maundu maingi muno thiku ici moimirite nginya mathukuru-ini maitu especially maundu maya ma BLTQ na maundu mangi ta macio lesbian na what have you mwana agithia agikorana na maundu ma lesbian thukuru riu okari ndarenda kwira mami wao ti andu othe mahotaga kuheana uhoro uria uri andu miheanire yao iyo uhoro ni tofauti koguo kana gatirenda kuga there you are riu kana gatirenda kwira mamu wao direct uria kurathire koguo kana kambiriirie gu complain ni muiritu na ti mwana to ni mundu wa form 1 ambiriirie gu complain ndarenda gucoka cukuru iyo no muciari uyu tondu ni koigio teragwo ri ndarenda guthikiriria
Ndaenda kumenya niki kiratuma mwana acenjie cukuru. Yes. Ndaramuria niki kiratuma wende gucenjia cukuru, niki uronire, niki kirahingicanire, ni mwarimu mutiraiguana kana niki niko igioterwo. Koguo mwana agithire na mbere na guthie cukuru. Agithie na mbere na gugithie cukuru to ni umwirire athie cukuru na ndurenda kumenya. Mwana agicoka kuinuka ri. Mwana ni athire na agituika involved maundu matari mega na agituika addicted. Koguo riu na muciari ukuruta mwana haria ri, it was too late. Koguo ni wega muciari guthikagiriria na kwaga gutuika muciari uteragwo. In fact nowadays kwi handu na kio kiwango gia ciana gikinyaga. Mwana ari gukinya form 1 ambiriria ni 13 tuge riu ni teenager ni twehera kuria gwa 7 8 9 10 twathie gwa teenager. Ciana icio ti cia gutinda ati o kwirwo ciana icio nicio tugaga nicio mwiranaga, let us come and listen together. Mukaraniria na mwana ukareka akwire nawe umwire, agakwira nawe ukamwira, mugacenjania meciria. Na nigetha mwacenjania meciria na mwana ucio ni ukumenya mwana uyu ni atia gukwiraga, angikorwo ri gukwiraga tiguo kuriri ni ukuhota kumugarura. No angikorwo guo niguo kuriri ni ugukimwira hihi tugwika uu na tuguthio. Okay. Yes. Asante sana. Tuthiete wega rucini rwa umuthi ni twerwo koigio terwo ti wega. Koguo hindi no mura make decision ri ni tuge ni gikinya ya matua weo na kinyagia Christmas kana holiday teno uri urenda maundu maikare umukuruhanie umwite umurie mukomwe kindu kimwe na to mwana ungikanenda wega tariu ona riria twaikara nawe haha thiri korwo tutikurikanirite tugiikara thiri korwo tutiraritie ri no tuhingicane tondu ri uranjuria ri ndihaririirie na ndoka wanjuria undu itaramenya koguo ni nguikara ngiciragia ngukwira atia ngugucokeria atia andu marite kariko matihanaine na andu matarite kariko. Even the Bible says Biblia yugaga andu matingitwarana matari kariko, koguo no nginya andu eri maratwarana, andu eri maraikarania na ta muthuri na mutumia mungikorwo mutiraria. Communication ni njugaga communication is the key. Mungikorwo mutararaniria, mungikorwo mutaroka muka listen together, mungikorwo mutiroka mukerana tugwika uu, tuguthomithia ciana citu, tugustwara thukuru na uyu ekwendo uyu ekwendwo, mungikorwo mutirarikanira mutingiteithania. Andu no nginya makagia na kariko, andu no nginya makarikanira, andu no nginya makarutana mahitia. Communication is the key to everyone. Okay. Yes. Asante to everything. Niguo thengio. He mundu ngienda kumenya riri utiganu hakinya ni ureri mwena-ini wa muciari ni haha kuhuthira discipline na ni haha kuhuthira punishment. Icio ciugo igiri mwana ri ehia ri ta muciari ri ni ukubatara kumenya haria wagirirwo ni gutuika very strict na haria wagirirwo ni kumwariria kahora. In short ni kuri mehia mahura na muti na ni kuri mehia makwariria mwana. Taru no ukore mwana ringi ri ukumwirite eke o wakorwo guo tiguo areka ndwagirirwo ni guthie ati wambiriirie kumuhura aca wagirirwo ni kumwira niki kiratuma wiki o ithe ndikuonirie wiki o niki kiratuma wiki uria gutagirire abai mwarie tiga kuhanyuka kuoya kiboko kwaca ungimenyera kuhuraga mwana mwana ni akinyaga handu hindi uramuhura ati ni discipline akamenyera kiboko kiu riu agakoragwo ona ni arikaga mahitia makusudi tondu ni aramenya no kumuhura urika atia no kumuhura uri muhura no gutire kindu kiega tothiete ukamuria niki gitumire wiki o agagucokeria nake agakoya reasoning tondu na ringi uri umwirire ekeri ndoi makiria ma uria umwirire oi o uguo murire eheria tariu for example no wire mwana atiriri eheria gikombe gikimetha-ini no nduna mwira agutwara ku koguo no eherie gikombe gikimetha-ini akige giti-ini no eherie gikombe gikimetha-ini akige thi tondu mutina aragia na nduna mwira gikombe giki kieheragio metha-ini gigatwarwo sink-ini haria tuthambagiria indo koguo no oe gikombe na gitware handu hothe na ndungimuria nduna kionereria riu ndungigithie ningi wambiriirie kuhura mwana ati tondu ni oya gikombe akigirira haria giti-ini aca wagirwo ni kumuria atiriri gikombe tweheria metha-ini ri twagiriire gutwara ku kana ni oyi haria twagiriirwo ni gutwara gikombe giki
giki nigetha akamenya gikombe giki kieherio gitwaragwo sink-ini tondu niho githambagirio. Yes. Haya, asante sana. Hari mundu ranjira Muthoni authoritative parenting is the best way. Hani haria muko na relationship na mwana mukaranirio kamuguide na ngoge ciane hau urahutia ukamuhe kionereria. Hari undu ungi weyumeria marakara urakora ringi aciari mahitania ri akwiragwo nyasi ndume wawili wakipigana nyasi inaumia ndio itaumia. Urakora muciari umwe arerekeria marakara kana bara iria tungirio ya marakara ni muthuriwe kana mutumia wake ikerekerio na kuri ciana. Gwitagwo kwiruta mathungu. Kwiruta mathungu. Kwiruta mathungu na ciana. Kwiruta marakara na ciana. Kwiruta marakara na ciana. That is very wrong aciari. Aciari aria muratuthikiriria kwirutaga mathata na ciana ciaku ni uru muno. Mwana ucio ndoi kana ni mukuhitanirie na ku bedroom. Koguo riu goka kwiruta mathungu ri. By the way, most of the children machanganyikagirwo ni kurigwa atiriri tugithie turohwa iri turathire ro wega tutari na thina na tutamenanite. Arafu riu ni kiroko ningi kiega ni tuokira mamu aroka akambiriria gutwaririo ri ekwenda ambiriirie kuguthithania ikombe tondu most of the time women's mahetia maingira kana wakorwo wina stress ciaku kana ringi ni muhitanirie na muthuri ukaga kwiruta stress na indo ciaku cia nyumba kwe mutumia ongeigwa agithambia indo ri ikombe ri we sitting room na ringi sitting room ndiri the next room ri uraigwa cigithambio ukarigagwo niki kirathie na mbere ni mathungu ni kwiruta mathungu ungi ni kuruga araruga uraigwa kiruga giciko kiria araruga nakio araguthithia thaburi mukaiguaga muretwo ni thaburi amwe andu haraihu muno na ni kugeria arageria kwiruta stress ndwagirirwo. In fact kwiruta stress tiguka kuguthithania ikombe ikombe icio nacio itarakimenya. Aya kwiruta stress tiguka kuguthukira mwana aca ona ndwagirirwo ni kureka mwana ucio amenye ati gwi kindu muracia gwi kindu uragerera kiuru na baba wao. Aca wagirirwo ni uke we maundu maku geria ku deal na mowe mwenyewe. For example ku deal na stress ne ugakira. For example most of the time tagia na ihinda ria kwamba gukira gwi kundu twiraga atumia rira twathie seminar cia atumia kunda mai wakunda mai ureke maikare kanua na ndukamameri for some minutes kaundu kau geke atia kaguague ni wiragwo thie gicicio-ini wathie gicicio-ini ri uthie wiyaririe we uge kuma umuthi nie ndi feithi ni ndigucoka kurakara ni ndigucoka kurakario ni mundu ukambiriria kwiyona uria wi mwega na nirutaga wira yo muno kwanja yo ya kwariria gicicio ugathie gicicio ukambiriria kwiyariria we mwenyewe. For example no uthie gicicio-ini wire ni thengiu Ngai ni tondu unyumbite fear free and wonder free ukeyadimaya we mwenyewe tondu na ringi mostly ni guthinikanio wathinikanio werwo uri uhanaga werwo tarie wetwo kinyamu fulani you get go to the mirror. Tiga guthie kwiruta mathata na ciana tiga guthie kwiruta mathata na ikombe tiga guthie kwiruta mathata na kanyau karia ke nyumba iyo tiga guthie kwiruta mathata na mirango kuringithania mirango aca thie gicicio-ini kana uke uruge gacai kana gatumbi okorwo ni wendete gatumbi kuri andu mendete kuria gatumbi muno kiroko kuri mundu wendete kunywa tumai twa ndimu kiroko kuri mundu uiguaga no gacai anginywa kaundu karia wendete muno yes ndio wina stress ri eka kaundu kau no tiga kwiruta mathata na ciana iriku ya kwiruta mathata na ciana tondu mostly thaici ciana iria riu tuciarite ithu iria turarera most of them tondu mwatwikire akorwo we wi muthuri mwarakarania mwathi kuriribira hari ciana aingia uiguaga makiuga ni ndingienda kuhika niguo wamuria ndungienda kuhika akuria niki akwiraga kihiko angikorwo ni kia mam na dad yes na haha ukoraga ringi muciari ndika ithu hindi ya gukura gwitu baba na hari gitio akoragwo kehetwo ke iguru rimwe ona kumwira maundu mamwe mabataro mari orenda honekaga tata riu wageraga cira ka mami iyo ni a very good way of parenting. It was a very good way of parenting tondu hau mundu akoragwo arugamite haria he hake kurugama haria he haku ni atiriri akorwo we wi muthuri ri ni uratake role ya muthuri ta muthuri akorwo we wi mutumia ni uratake role ya mutumia ta mutumia na kahinda kau twareragwo kau agweta ri undu ucio ni wekirirwo muno no tha ici ri tiguo gutarie generation iria ikuo riu ihana atiriri I'm working you are working
ona ni ukinyete handu uraigwa makiuga whatever a man can do I can do better no igwa nginya ona woiga you can do better than a man no ni uria a man angika woiga ti ati woiga undu uyu ndireka no ndiwike better woiga whatever a man uria mundu rumi angika nie no njike na njike wega kumuke na njike wega kumukira tene gutiari uguo kwa ikaine kwanza kwa ikaine muthuri niwe provider thiko ici muthuri ona ni araikara thi a provider gwo ni mutumia hau niho maundu marathukira thiko ici kanda ni iracaria for example mbeu njithi ni ndiri na kieha muno kigie mbeu njithi urakora most of the time kanda ndiri wira kanda ni mother's boy no arenda kairitu no arenda kuya kairitu ka Muthoni na akaigemo na akaige muci kairitu riu ka mundu ta Muthoni ri werorera Muthoni uri ahana ri werorera Muthoni uri muthakari werorera Muthoni wira uri arutaga ri kairitu gake tondu ithue ni ithue role model wa ciana citu ri kairitu gaku ni gakopi tugaga ni it is like copycat ira tuga copycat kugo kairitu gaku gaikara gatawe kairitu gaku taru no koyo ni kande tarutaga wira mathi makahotane matingihotana riu urathi ugakora mwanake uyu ndari wira niyo ya mutumia tuge ni kairitu na kari wira kairitu gaka niko kararehe kila kindu wendo thirire sama wendo wagire riu agikonde gukurehere thaa ciothe ndi gukurehere thaa ciothe ri na hari undu uri gikinya mundurume wothe wira na atari ni ari ego niguo the ego of a man no amiona ni auga position icio muthuri wa tene ari muthuri yes ari muthuri na mutumia ari mutumia ni amenyaga role yake ni gukorwo mostly mutumia akoragwo kitchen in fact meragwo mutumia agirwo ni gukorwo kitchen niwe ucio agathie mugunda niwe ucio agathie ti ati ikaraga in fact mari very very hard working mugunda egutaha mai niwe kitchen niwe uri rumbuia muthuri ucio nake muthuri uyu ni kumagara aumagaraga agathie gucaria akare no riu thaici challenge iria eho ni ati muthuri aroima agathie gucaria na mutumia agathie ageka atia ithue ri tugacaria no ti uru ni makinya tukinyokithitie it is very good ona wiragwo ni bururi ugikura no ugwati urokira riri gwatuika umwe niwe uraruta wira uri ungi ndareka atia uri ungi ndararuta riu hagakorwo ni haraingira gathina tondu okorwo ni aman ndari hota ku play role ya amani kuria muci ati atuike riu ningi niwe uriugaga na tibi ureka atia for example tari mutumia atuike ni arehe mbeca metha iguru na muthuri tiwe uma gucithukuma mutumia ti atumia aingi aria twi nao mangitikira agathia gathukuma akarehe mbeca akaigirira metha-ini mundu uri ndari wira atuike niwe guka kuga tugwika u hau niho gwati uraigirira yes hau niho thina uraigirira riu matangikorwo mararuta wira marieri na maiguithanie uria ngwirire communication is the key makorwo ni mararia na makaiguithania no harirehe thina okay yes thank you muno hari kiuria kingi na ndirera ngugeithie muno what a nice discussion this morning ndirera ngugeithie ni Teresia asante sana ni message yaku ukijirageithia mutarania twina keretwo Faith na uhoro wigie sex education ni ureyumiria Muthoni adiririe-ini uhoro wigie sex education a very good question when is the right time muciari aikare thi mwaranirie na mwana maundu megi mainie na maundu ma sex sex topic kana sex talk ri na ni muciari kana aciari tondu no wega ninge kumenya ti muciari ni aciari gutire kindu kiega ta kwaririria sex na ciana na ti ciana ciothe ages ni gukuringana okay tari for example mwana ingira 13 that is a teenager ni ho rukambagiriria gwiciria ni kuri undu ni ho korwo ni kahi kambagiriria kumenya ni ndina kajuju na kajuju ni kambiriirie kwi behave tondu funny kugu ona turaga tondu ringi gatiramenya what is going on or what is happening na gatiri na mwiri ni wega gukariria ugakera this is election guthia gwo ni undu wondu muna the best talk yo ifati kuheano ni muciari ifataire kuheo ni muciari na niho twiranire atiriri kuma kiambiriria reke mwana ambe aigue kuma kuri wewe agicoka guthie kuigua na hauja tondu na hauja ri njireri kuheo horo yo naguo ri ringi kuheo na njireri etagiri ringi guthie anyite kairetu makorane na kahire keguonie kajuju wiro ri agekaga atia karutaga akorane na kairetu gatari kabundithie
athie eroreke gwene kajuju wiro ria karuta mwana ucio ni ambiriria mitugo etari miega kuma no korwo ni wa mwirite kajuju gaka gaku ndukareke mundu athake nako okorwo ni kairitu kerega gaikaraga wega gagacokia gagakuo gagaikara na tukuo gate exposite ugakera ndwagirwo ni gwikira gakuo kahano ndwagirwo ni guikara uheka he ndwagirwo ni kuingira tari uthithwe tweragwo twathomithagio kuma 13 years to teenagers twathomithagio tukerwo ndwagirwo ni kuingira nyumba ya mwanake ndwagirwo etagwo cube ndwagirwo ni kuingira ku na in case no uingire ndwagirwo ni gwitikira uingire icoke ihingwo murango wagirwo ni uingire na murango wikare wi muhingo wikare wi muhingure ari tumataro twega muno haya ni weragwo ndukaekore muri o eri na mwanake muri inyueri mwagirwo ni itha mukoro muri atatu mukoro muri tairetu eri na mwanake omwe kana makoro ni anake eri na hena muire na muiretu mukoro muri au muri atatu no mutikanekore muri eri na muikore muri eri handu kanyumba utarani ni ucenjagia na mahinda tondu imagine thaa ici muiretu wa thaa icio mwira muko muri andu atatu itha iretu eri kana anakeri ni hari na mesha thaa ici ni guthuku thaa ici ni guthuku no tuhoire muno aciari na tugerie gucokia rui mukaro tondu thaa ici muiretu waku ni muge gugucinda tondu kwina maundu maingi muno marathoma namo maundu mega na moru tari for example reke tuge media na tutigucambia media tondu ko turutaga wira no media tari mwana wa mutiga ahingurira TV ino ri aigira YouTube ri niki atekuona eguthoma maundu mothe eguthomera maundu macio mothe media ini oe thimu teno eguthomera maundu macio mothe thimu-ini na ekumathoma uria gutagirire koguo angikorwo ndarambite akona muciari wa kumwira kana mundu wa kumwira ri uria ona haria niguo eguthie kugeria niguo eguthie kugeria na riu nona guthie kugerio tari mwire ni ugwati riu koguo ni wega kwariria mwana agicoka guthie kumirira undu ucio aumirire uyu ni wega kwariria mwana uyu wa teenager umwire ndwagirirwo ni guthie hapa na pale ugathiaga atio haria wakinya waririo ni mwanake waririo ni muiretu waririo ni mwanake riu kwanja thiko ici ndaigua kaundu ngiuka matatu-ini ati thiko ici titoria ria tene tene mwanake niwe wahoyaga kairetu kana niwe wauhaga kairetu kana niwe waragiria kairetu no thiko ici kairetu ona niko karariria kana thiko ici ati ona niyo macokagia murango thiko ici ona niyo macokagia murango tene toiretu ri ithuĩ rĩrĩa twari toiretu ri ona nĩ kũgucũrũrũkio wagucũrũrũkagio kĩa hinya ũingĩre kanyũmba kau warĩirio ũkĩarĩrio ũkĩrega kũigua warĩirio ũkĩarĩrio ũkĩhoywo wega ũkĩrega gwĩka atĩa kũheana kana kũigua no thikũ ici ũrakora thimũ maririe na thimũ na marĩkia na thimũ ona agĩthiĩ kairĩtu gaka gagĩthiĩ gwĩkanda riu niko kathie uhoro ni mubange no uhoro ni muhiu maundu maya nginya mathimu o uria bururi urathie ugikuraga na maundu o uria turathie tukigiaga na maundu mageni na meru no guo kurathie guthukite kuragira na gugathuka tondu taru for example thimu ino tuteithagia muno tondu taru tene ni oi kungiageire na kaundu watumagwo uyu agatumwo kuna uria ungi maundu mari maritu muno no riu maundu ni mahuthie no ona mahuthio ri thimu ino turamitumira uria yagirire no uria etagirire koguo it's a high time aciari maikare thi horo wigie maundu maya ma sex talk ni marie ukahera mwana waku uria kuri wa mbere ukamwira wathie na kuwa manga kuna ugonjwa na sio ugonjwa kuna magonjwa kwina mirimo mingi uguthie wambiriria guthiaga haha na haha mwambiriria kugia ndugu na kamau na njoroge uguka na mirimo thegio waga guka na mirimo ni kuri kindu gitagwo unwanted pregnancy ni ukugia nada na ihinda riaku ria kugia kana ritiekete atia tondu na ndukiri uroima guku nduri uragia na wira wa kurera kana kau you see riu ukarigu atiri waga kwira mwana uyu ekwirwo no ni ma wita muciari ni we riu urakora mwana ni athire ni aciarire mwana ni aciarire kana cases icio twina cio nyingi muno mwana ni aciarire mwana niki atakiui ona ndari aigua ati angi monaga kwira mwana uhoro wa sex ni uhoro muritu muno ni uhoro munene muno no magirirwo ni kwirwo maikare mamenyete asante sana
tuthiete wega rucini rwa umuthi twina ngatha egwitwo Faith Duta ugire wa Kimani. Yes. Asante niwe ratutara rucini rwa umuthi tukirora horo wigie kurehe uiguithanio hakinya ni ureri makiria tukimurika aciari ni tondu mena role to play ciana ire micini ni ihingite mathukuru na ndigukwo gwa kahinda kaigana atia ngwiciria muico-ini wa August niho nyingi kahingurira mahingo wiki ithatu na ihinda riri tondu andu ukwiragwo ndume ng'ombe ire kiugo kimwe itiagaga gukongorania na otamathano ari hindi iria he micii na hena njatukano hari gatagati ka muciari uyu na muciari uyu ngiri ni hari aciari makona mahuthira magukorwo makiaririria one spouse na ciana ni kwagiriire ugakora ni mararutana nguo ndikio kamendaga mwana one mahitia ni mao kana ndio yungi no ni kuri trend iyo na ni thengi ni uria woria kiuria kiu ni mahitia muno ni tukugite mundu agatigaga kwiruta stress na ciana agatiga kwiruta stress na indo iria cie nyumba nginya ugithambia indo kana riria uraruga ona ciana hatiagiririo na hanini kwasa ndukanareke mwana amenye ni muhitanitie na muthuri waku ana reke tuge baba wao ndukanareke Muthoni tari ciana ciaku for example tuhuthire Muthoni we ndukanareke ciana ciaku cimenye ni muhitanitie na baba wao nawe wi baba wao ndukanareke ciana ciaku imenye ni muhitanitie na mami wao wagirirwo ni gwika uria mwika kuria maraigua ndio kumwe ni maokiona for example kuria aciari nao na Ngai atuteithie muno aciari ndiwe kana ni kwaga umenyo na aciari mandekere ngimera kwaga umenyo ndiwe kana ni kwaga umenyo kana niki ukona mwambiriria guikaniria ciugo mbere ya ciana mwe sitting room na ciana cianyu na ni mwambiriria guikaniria ciugo ni mwambiriria kwirana ni mwambiriria kurumana ciana icio cieha that is very wrong tondu ni ho ngwirire urarera ciana ciakura ikoiga itingienda kuhika angikorwo kihiko ni gitu na ni giki kia mamu na dad you get haya ugakora mwanake ona ni ambiriria kumena baba wao tondu for example reke ngwire anake ni mendete mwena wa mami wao muno na wairitu mendanite na baba wao ugakoraga riu mwaru ana ciana mwaru ithia ciana nginya ugakoraga mwanake toyu muthuri waku akwariria na ni baba wao ni arenda kuhanda baba wao niki uroria mami niki tondu ni mwahandire kaundu gatari kega gako wikanagiria ciugo ciana icio ciho kana ona kuruaga ciana icio ciho. In fact I have a case ya mwanake watwarirwo katal ni nyina na atwarirwo just because riu matiraiguithania na ithe na matingeikarania na ithe acaririe all means and ways cia gutwara mwana wake katal ni undu wake matiraiguithania na baba wao na mutumia uyu kihiko giake na bata nakio na bata na muthuri uyu no riu ri mwana wake ni maremanwo na baba wao just because maruagira metha-ini ukorwa kihiko giki nikio ratetera gukira mwana riu ri ni waigua mwana uyu wa mweheria tondu ni matwikire rivals na baba wao ndarenda kuona baba wao just because ni ariirie baba wao oru ni ariirie mami wao oru to an extent ya kumugutha na ndakwira atiriri ciana cia tuhiri na ciana cia tuiretu ri they are very different kuri tuiretu tuguaga mwena wa baba wao na kuri tuhi tuguaga mwena wa mami wao ugakoraga anake ri ni mendete nyina muno na nginya ni maratwika akugitira mamu wao na ni hori ndirakwira I have a case of a woman mwana mahitanirie na ithe completely no ni makiambaniririe kuma oro haria kuma o gatene makiambaniriria muiretu mwanake mateo nyumba andu aya mararua na mambiriria kurua mararua ciana ici cigikaga atia cikionaga riu mambiriria kurua cikionaga ri to an extent yani kugeire yaro ri mwana kundangitikira kuona ukihurwo most of them ni menginya ni meku react take part yes wakora ni mara take part urahurira mamike tondu ringi ona kiria mukuranitie matiramenya no ni woka wa jump into conclusion no ambiriria gwika atia kuruana ndunenda kumenya no wio riu ucio mutumia ageririe juu chini na tondu ni ena bata na kihiko na ni ena bata na muthuri wake atugeririe akitwara mwana katala amwehererie baba wao. Asante sana. Yes, of which is very wrong. Asante thengi ni gucokia kiuria kiuma kiuria kiega muno ndira ngugeithie ni George Ngugi rucini rwa umuthi na kiuria kingi kiria yumiria ni riri nduka ni wonire hindi ciana ndu ni bururi uriku kuri ngomoete mathigi
makiuma nja makiuga aciari ao matirĩ na mahinda nao mahinda marĩa maingĩ marahũthĩra thimũ-inĩ na nĩ rĩngĩ nĩ wonete no geka ũtuĩria waku wĩta mũtarani nĩma ukona kuri aciari arĩa tũngiuga uninvolved completely hakinya ni assignment cia ciana hakinya ni homework hakinya ni maundu makonainie na mwaka kinya mwana kinya sex talks ta ici turaria ukona mundu ucio ni uninvolved kabisa na mwana nĩma riu ri in fact okorwo gwĩ kũndũ na kwagĩrĩire kuoywo mathigi nĩ gũkũ gwitũ Kenya tondu nĩ kuo twaganĩire mahinda mũno makĩria na o ta ũrĩa twambĩrĩirie twoiga ithuothe twĩ wĩra. Yes. Dad is working, mom is working. Koguo mũirĩtu ri akoragwo akiruta mũirĩtu wa wĩra ri niwe ukoragwo na ciana ici mahinda marĩa maingĩ. Na mũirĩtu wa wĩra ri ndirona ena knowledge ya gũthomithia ciana ciaku enough. Tondu na mostly mũirĩtu wa wĩra ni gũkũma akoragwo agĩkũma mwana. Eka kaũndũ ri tiga gwĩka ũũ. Eka ũũ tiga gwĩka ũũ. Na uria we ungirorera mwana waku no ri ungifundithĩria mwana waku ri tiguo ngifundithĩrio ni mundu ungi rivaroni iveno na muiritu wa wira tiguo ngifundithĩrio ni mundu ungi ukifundithia mwana waku we mwenyewe kana ukiruta mwana waku we mwenyewe hena ũritũ na hena mũbango mwega na hena maundu mega gũcinda ukifundithĩrio ni mundu ungi koguo korwo gwĩ kũndũ kwagĩrĩirwo kuoywo mathigi ati aciari matirĩ na ihinda rĩa ciana ni Kenya na nigetha magerie muno magie na ihinda rĩa ciana tondu maundu maingi urekora ciana ikigerera ni tondu ndaiguĩrĩire kũrĩa kwao mũciĩ nĩguo aiguĩte na nja aiguĩte na nja kurao society no efundithie mwana ũrĩa gũtarĩ anything tondu rĩu for example ri kwĩna thikũ ici nĩ kũrĩ na andũ mathiaga kanitha na kũrĩ matathiaga kanitha koguo kũrĩ mwana ũtoĩ gũthiĩ kanitha nĩ wega kũrĩ ona mwana ũtoĩ kanitha nĩ kuga atĩa kũrĩ nake wambĩrĩirio harĩa Sunday school oĩ no nginya athiĩ kanitha na ndoĩ ũndũ ũngĩ nĩ magĩtũngane na ũyũ ũtathiaga kanitha egũthiĩ kũmwĩra atĩa egũthiĩ kũmwĩra tiagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kanitha na amũhe itũmi ciake haya nĩ kũrĩ nginya na nĩ gũgĩkoragwo nginya na devil worshippers ithe tũtirĩ onao tũrĩ onao society-inĩ mwana ũcio nĩ agĩthiĩ atũngane na mwana ta ũcio angĩkorwo ndwamwĩrĩte na ndwamuonetie rĩ nĩkĩ gĩkũgiria ajoin maũndũ ta macio nĩ wega mũno kũgĩa kahinda na ciana ũcio nĩ ũndũ ndũrĩte ni campaign-ire kugia ihinda na ciana ciaku second gutuikaga murata wa ciana ciaku tondu ngiaga gutuika murata wa ciana ciaku mutire hingo muriciaga na mwana waku na gutire hingo na ngikwira kaundu gutire hingo ngikuira thiri no mwina mwana waku mwendugu ni maundu maingi muno ungimenya ona maria maramugia ona ungi ni akwiraga maria maragia ari angi agakorwo hau ari ta reporter. Asante sana. Yes. Ngukuhe kanya tukorwo tukirikiriria wina ndagika igiri na nigetha waririe ciana waririe aciari aria mari miciini niguo na nigetha tukorwo tukirikia niguo asante riu nyambiririe na muciari njire muciari uria uratwirorera muciari ni ingi kwihoya na nguhoe ngwire o uria twambiriirie kuga kuma ria twambiriirie ndeto eno we wi muciari niwe wagirirwo ni gukorwo wi muhunjia wa mbere wa mwana waku we mumuhoeri we niwe wagirirwo ni gukorwo we mumuhoeri wa mbere atanathie kanitha-ini kuhoerwo kana atanacemania na mutumia na kuua muhoere we niwe wagirirwo ni gukorwo we wa mbere muciari niwe role model ya mwana waku murute mitugo miega muonie uria agirirwo ni guikara orona homework cia thukuru make sure na korwo ndunahota gwikithia mwana homework yothe ni wahutia handu hanini koguo muciari agithie na kuunja gukorana na anduri agakorwo ambite kumenya kuma kuriwe we nawe mwana kuri ciana citaiguaga kuri ciana citeragwo kuri ciana citendaga kuigua ukaigua nginya muciari akiaria ni arauga ng'ania we muremi muno we ng'ania we nduiguaga ciana mwirutei kuigua mwirutei guthikiriria ciari na gwika uria maramwira mwike tondu waga gwathika mugikuyu oigire kangirega nyina no gukuaga kuaga ndiye kana niwe Muthoni ni kuri kamsemo takau ati kangirega nyina no gukuaga kuaga riu koguo we wi mwana waga gwathikira muciari waku waga kuigua ria muciari waku aroiga ona ugicoka guthie na nja na gukorana na maundu na kuu ni tondu nima ona kiugo kiugite mwana aga guikara toria nyina wake aroiga
no guthiathiaga no gukuaga tondu thire na kuu waga mukwiri na nikio rakora muici ni arathi akaiya agakora mob justice mwetereire akahurwa akoragwo riu oragirwo ki gitikaba ugithikiririe muciari uigue uri orerwo ni muciari na nigetha ukorwo wina mitugo miega neguo. Yes, asante sana ni twakena muno andu mangienda gukuona mangikuona ku ni undu wa mataro ni undu wa kumariria ni undu wa ciana iria igenyukite ni undu wa muciri ungienda guthondeka handu niguo ni turi wabici haria Akai Plaza third floor ungiuka room number 3 no utukore hau Akai ni Thika Road haria Naivas Mall next to Naivas Mall he Akai build Akai Plaza ungiuka third floor room number 3 ni ugutukora na riu ningi ona ungikorwo to nginya uke wabici ona ungienda twaranirie tucemanie handu hana no tucemanagia nginya hoteli no tucemanie ona mucii ona kana handu garden na twariririe tondu na andu aingi counseling ni private and confidential koguo andu aingi ona matiendaga mamenyeke ni atia kurathi na mbere riu ni ngukuhe namba yakwa ya thimu na niyo 0723 53 48 48 yes 0723 53 48 48 yes asante sana ni twakena muno kunyitanira nawe no tuguthi na mbere kurungana gucokia rui mukaro nima God bless you thank you muno tuma na Faith Duta cihandite wega 958 tukiariria horo wigie ureri wa ciana na makiria tukimurika aciari nigetha gukorwo na uiguithanio kuria micii-ini na nitwacokia ngatho muno wagicoko kigeithania miena ya Thika Road niguo thank you asante yes riu ni ndagika igiri itigarite cihande thaa 4 cia rucini njitagwo Muthoni wa Wambugu nitucemanie muthenya wa rucio na ni ngatho muno makiria ni gukorwo wi mwena-ini ucio gitwandikira ndumiriri nguhe mawoni maku mothe Ngai wa muoyo amurathime ni tukiona ni muthenya wa rucio ri muthenya wa Thursday TBT na ni ngumutiga moko-ini mega matabarira ya gwitheria God bless you tidai thayo na Ngai amurathime bye bye. Muthingi ni hindi turawamba no na tukiwamba